Ndamathia ya kubora mbeca cia Kaũntĩ no ithiĩte na mbere gũthamaka. Kamiti ya kũhurana ungumania EACC rĩu ikiuga kũrĩ na Kaũntĩ 20 irathuthurio. Kuringana na mũtabania wa mĩhang'o ya kamiti ya EACC Eric Gumbi, ataria mathabu Kaũntĩ-inĩ maya gwĩkora haceke kuna nĩo mathukĩrwo igĩrĩki wa kũmenya mbeca irauma kana ikaingĩra, kuona imwe cia mbeca ici iboretwo kugerera maratathi ma maigirira. We've not computed the total amount involved, but if not tamed, these malpractices can contribute to loss of huge public funds at a time when Kenyans are facing challenges in respect to service delivery in the county governments. Igũrũ wa ũguo, EACC no yamũkĩrĩte riboti ciĩgiĩ thabarĩ cia amwe ya maabitha Kaũntĩ arĩa mamũkĩrĩte mamirioni ma mbeca ĩndĩ gũtirĩ thabarĩ mathire. Public officers are taking interest for non-existent activities. People taking interest purporting to be traveling on official duty, both locally and outside the country, and then they forge receipts and other supporting documents to surrender interest. Gumbi athiĩte na mbere kuuga ũhuthiri wa njira itarĩ cia kĩrĩu harĩ ũngania wa mbeca cia Kaũntĩ nĩ mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa ũngĩiga Kaũntĩ hatĩka-inĩ arĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ mũthũrimi mũnene wa mathabu ma thirikari. So the commission has sent out a warning to accounting officers that henceforth they will be held to account for money that has been lost through mismanagement of interest, because those accounting officers have a responsibility to protect public funds. So those who are engaged in this will be brought to book. Upon conclusion of the ongoing investigations, the Commission will recommend those found culpable to the Director of Public Prosecutions for possible prosecution, and the Commission will also consider recovering any money that will be found to have been embezzled by any officer. Grifotera Kameme TV retora kwa Muuru wa Dongo.